Mũrata wa Ngai TV. Tene na tene. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩwe ũnjĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra, na wega waku reke ũnjigane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩra waku. Aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jesu kĩgongona kĩa ma ũrwo tĩo na ũrwo kumio. Ũrwo mbarara mũno na ũrwo gocwo mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha. We Ngai witũ ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩndagũtũgĩria, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũnene ũrĩ thayũ. Rũcinĩ rũrũ Mwathani ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya mũno ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ nĩtũtuĩte matua mega na matheru ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩtũgĩria. Nĩtũkũnenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maitũ na irathimo citũ inyitĩirwo rĩera-inĩ nĩ ũrĩa mũũru. Ndetia mũraika wa mbara nĩgetha arũe mbara, nĩ tondũ wa irathimo citũ iria ihingĩrĩirio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ nĩ matua mega na marũmu nduĩte, matĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ na ndikũhoya ngai cia Baali. Ndikũhoya ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Hoyaga Ngai ũrĩa we nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Ũyũ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndagũthaitha mũno, nĩndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, no ũtugi nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndakũnenehia mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩaku itheru rĩa Jeremia, Jehova tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩu tũkinyĩte Jeremia 47, tũhe ũũgĩ wa gũtaũra ibuku rĩrĩ. Reke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Reke tũthiĩ na mbere na mũgambo waku. Reke matũ maitũ menda kũigua kiugo gĩaku. Mũikarĩre witũ Jehova ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mukiriega ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a baba na arĩ a baba mũrĩ ahoro, mwĩho na mwĩna thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mtandao-inĩ, twĩ thĩinĩ wa YouTube, twĩho thĩinĩ wa TikTok, ndamenya producer witũ nĩ egũtwĩkĩrĩra hau, twĩho thĩinĩ wa Facebook, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũhotani-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai egũndeithagia ũhoro wa kũhoera rĩera rĩrĩ na kũregana na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, kũregana na indo ciaku iria inyitĩtwo mĩgwate, kũregana na ũtonga waku wa rĩera-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mahũrĩtwo na thĩna ũtiganĩte. Andũ aingĩ makahũrwo na kũremwo nĩ kũrĩha bills, andũ aingĩ makahũrwo na gũkorwo atĩ ona wona mbeca kĩrĩa wona kĩrathirĩra o hau moko-inĩ. Ngai akandeithia mũno mũno twarahũke ũhoro-inĩ wa mahoya, nĩgetha ũhoro wa ũtonga witũ ũtige kũnyitwo mĩgwate. Kũrĩ andũ magĩire ũtonga waku kĩene, kũrĩ andũ magĩire ũtonga wakwa kĩene, no ũtonga wakwa ndũkwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwagĩri wa ũtonga wakwa kĩene nĩwe wathĩrĩria thĩna ũtũũro-inĩ wake. Onawe mwagĩri wa ũtonga waku kĩene na thigino yaku kĩene nĩwe wagĩra ũtonga wake kĩene, nĩwe weyathĩrĩria gũthira. Ithuĩ tũrĩ ahotani na tũrĩ aririkane nĩ Ngai. Ũguo Ngai witũ arotũririkana mũno na atũhotanĩre, na Ngai witũ atũrũĩrĩre mũno. Na kũrĩ ũtonga witũ ũhithĩtwo, nĩ kũrĩ kũndũ ithua mwaitũ ũtonga wanyu ũhithĩtwo, nĩ kũrĩ ũhithĩtwo tũburi-inĩ. Ũguo ũtonga waku nĩ kũragwo ũragĩtwo na ũgaikio ithandũkũ-inĩ na ũgathikwo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa we, na guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrathimanaga, na ũrĩa ũtambũrũkagia guoko gwake, ũtorania wake ũkonekana. Twaregana na cioho ciothe cia mathĩna, twaregana na roho wothe ũrĩa Saitani arekereirie kũrĩ andũ a Ngai, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate ndagĩathĩrĩria gĩũke moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩakwa kĩnyitĩtwo mĩgwate ndagĩtie na hinya na ũhoti ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũtonga waku kũrĩa ũhithĩtwo na kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaũthikũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Biacara ciaku ciothe, mĩkĩre yaku ya maũndũ ngamĩtheria na ngamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtigũthĩra Afilisti ngano na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanaga, twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na Ngai wĩgocithagia, na Ngai wĩyonithanagia, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndohorithia kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, ndohorithia indo ciaku iria inyitĩtwo mĩgwate, ndathikũria kĩrĩa gĩaku gĩthike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thigino yaku ndĩgũtuĩka ya tũhũ, mĩnoga yaku ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Ngai ũguo nĩguo ugĩte. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩa andũ aya aku, ũconfirm atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na tondu Ngai wi Ngai, wigocithie na wionanie. Reke utugi waku wonekane, reke hinya waku wonekane. Ndaria kirathimo iguru ria thigino yaku, ndaria kirathimo iguru ria biashara yaku, ndaria kirathimo iguru ria wira ucio waku urutage ukenete no gocage Ngai niguo na wire Ngai ni thengio ni gukuheaga wira. Ngai arokuririkana, Ngai arogutoraniria, na Ngai aromwika maundu mega. Ngai aroririkana miumagarire yaku yothe na mihundukire yaku yothe. Ngai arokuririkanaga muno na moro wa ithe witu, na Ngai aroguturia na gutuge no tugi wa matuini, na kurathime na kirathimo giake kiria gitongagirira kihaka na maithori. Menya indo ciaku itikunyitwo migwate ni Saitani. Menya indo ciaku itikuhoerwo rutha ithunguthio toria cia Jobu ciahoeirwo rutha nigetha ithunguthio. Menya indo ciaku uhereirwo roho-ini mutheru wa Ngai, uhereirwo thigino-ini, uhereirwo minoga-ini, uhereirwo gwitungumania-ini kunene, uhereirwo ruo-ini. Uguo indo ciaku itikuharaganio ni Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Indo ciaku itikuharaganio ni ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga wakwa ndukuharaganio ni mundu wina mwiri na thakame, na tutikuigua mugambo wa thi, tuguthikiriria mugambo wa iguru uria utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ngai arokuririkana na kuririkanira ciana ciaku. Ngai arokuririkana o uguo tari na o uguo hana. Ngai akuririkanire ruciaro rwaku. Ngai uyu aroguturia na wega wa matuini. Ngai aroguturia na utugi wa matuini. Ndairigira kiria giothe wina kio, ndagitheria na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Biashara iyo uraruta ndamiambarariria moko, ndamitheria na thakame theru ya gaturume, na ndamiamura ringi. Wira ucio uraruta ndautheria na ndawamura na thakame theru ya gaturume, na ndawamura ringi. Ndatheria moko maku, ndatheria meciria maku, mikire yaku yothe ya maundu ni ndamitheria rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. We ndwihuka na we ndukuhunithia, ni guciarithio guciarithia thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa Ngai uronekana iguru ria riumagariro-ini riaku na ihundukiro-ini. Ngai arokuhe ugitiri mwega, Ngai arokuhe uhotani mwega, Ngai arokuhe hinya mwega, Ngai arogutongoria, Ngai arokuiguirira tha, Ngai aroetikira meririria ma ngoro yaku matuike ma gukinyanira rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Na ndagutigithukania, twitigithukanitie na mirimo ya Saitani, twitigithukanitie na mitino iria andu maikagirio. Ithuĩ tutiria guikirio mirimu, ni twaregana na mirimu yothe. Twatheria mirino itu na thakame theru ya gaturume, twatheria meciria maitu na thakame theru ya gaturume. Twaregana na roho wothe wa depression, twaregana na roho wothe wa uguruki, twaregana na roho wothe wa ulcers thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki uria wi iguru muno. Ngai we wikiraga andu aku hinya, twikire hinya ni tondu wa rugendo ruria tunyitite. Twikire hinya ni tondu wa kiugo giki twirireirie guthomera thino na twirireirie guthomera andu aku nigetha mohoro na moimio kombo-ini. Ngai ta uria turaga muoyo tweiga moko-ini maku, tugikararia mirimu yothe ya Saitani, tugikararia uthamaki wothe wa nduma, tugikararia giconoko giothe gia Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimu yothe ya kura thakame ni ndamirega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakararia uria Saitani akubangeire thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimu ya giconoko ni ndamirega na ni ndamikararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaregana na cioho ciothe tuohetwo, ni tweohora minyororo-ini yothe ya ndamathia, tweohora moko-ini ma andu mena mwiri na thakame, na twiga ithuĩ tutiethira. Ithuĩ ni tugutura tugocithagia ritwa ria Ngai, Ngai uria we na Ngai uria mutura muoyo. Ndagwitiria ugima mwega wa mwiri, ndagwitiria uhotani wa Ngai, ndagwitiria kiugo kia Ngai gigutongoragie tondu giki kiugo ki muoyo. Uguo kiugo giki gi thiini waku na kinja yaku, wina muoyo wa gutura, wina muoyo wa uhotani, wina muoyo wa gugutongoria nginya mwisho wa mahinda. Ritwa ria Ngai witu rirogutongoria na riroge iguru riaku. Jesu muthamaki wa thamaki, rekei atuigane. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, rekei atuigane maundu-ini mothe. Mikire itu ya maundu rekei igocithie Ngai.
muonere witũ rekei ũgocithie Ngai, na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ hinya mũingĩ umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ gĩkĩ gĩtigatigithĩrie ũgima wa mwĩrĩ igũrũ ritũ, hinya no tonga mũnene igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arogũtongoria, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai ũyũ arokũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhotani wĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai kĩ igũrũ rĩaku, ũtongorio mĩigua-inĩ nĩ ũgũtobora, watongorio marima-inĩ nĩ ũgũtobora, wagererio maruo-inĩ nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgũikara wetereire Mwathani, na nĩ ũgũikara ũrũthĩrĩirie Ngai tondũ ndegũtiganĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũ-declare na kuga nĩ twaregana na roho wothe wa mathĩna, arĩa othe matunyĩtwo indo ciao cirocoka moko-inĩ manyu, arĩa othe mahĩngĩcĩtwo. Ngai witũ ũrohĩngĩcanĩra maũndũ marĩa mahĩngĩcĩirwo thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Ũyũ mũrĩithi wa arĩithi arothamaka thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ wanyu. Ngai ũyũ aromũtũria na ũtugi wa matu-inĩ, Ngai ũyũ aromũtũria na wega wa matu-inĩ, Ngai ũyũ aromũtũria na riri wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ Ngai, na Ngai ndanogetio nĩ inyuĩ, Ngai ndanogetio nĩ niĩ, Ngai ndanogetio nĩwe. Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre waku. Jesũ Kristo arokũhingĩria ũrĩa wĩrirĩirie, kĩrĩa ũharĩrĩirie gũkorwo ũkĩgĩa nakĩo mwaka ũyũ ndwĩthira. Tũtigĩtie mathaa, tũtigĩtie matukũ, tũtigĩtie ciumia, mwaka ũyũ ndwĩthira ũtakomanĩirie ũrĩa Ngai witũ akũbangĩire mwaka ũyũ. Ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mwaka ũyũ ndwĩthira. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai atakũhete kĩrĩa wĩrirĩirie. Riri na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Jesũ witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Rekia maũndũ marĩa ũkuanĩtie, rekia meciria mathũku, rekia ngoro ya gũtitikania, rekia rũrĩmĩ rwa rũthũũro na rwa njuko na rwa rũmena, nĩgetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ akũrathime na agwĩke wega. Iganwo nĩ wega wa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya, no tagarare maũndũ marĩa mothe warĩirwo. Jesũ mũrũ wa Ngai arogũtongoria. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire thĩinĩ wa Malakinya atĩ maũndũ mothe moru me rungu rwa magũrũ maitũ, maũndũ mothe ndĩrabangĩrwo moru me rungu rwa magũrũ makwa, maũndũ mothe marabangwo matagĩrĩire me rungu rwa magũrũ makwa, onawe maũndũ mothe ũrabangĩrwo moru me rungu rwa magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe marathĩrĩrio kũrĩ we me rungu rwa magũrũ maku. Ũguo Ngai arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, paybill namba-inĩ ya 41981. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutaga gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na mĩhothi yake, kũrĩ namba ciakwa, kũrĩ namba cia thimũ. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtorĩria kũrĩ account namba-inĩ ya kanitha. Ũtongo ũcio waku handĩte kĩgongona-inĩ, Ngai aroũhũra maita, Ngai arogũkenia, Ngai arokũririkana. Wĩra wothe ũrutĩte na paybill number, wĩra wothe ũrutĩte na namba ciakwa cia thimũ, Ngai arokũririkana. Wĩra wothe ũrutĩte na paybill number, namba cia thimũ, account number, Ngai arogũtũria. Kũhanda ũhandĩte ti gwa tũhũ, kũhanda ũhandĩte ti gwa tũhũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kũheana ũheanĩte ti gwa tũhũ. Ngai aromeria, Ngai aroreka macio moko magethe kĩrindi gĩkĩonagĩra. O macio moko manogete makaruta wĩra, makehokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai arogũtũria. Na Ngai aroreka ũgethe o maitho-inĩ ma thũ ciaku, ũgethe o maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩana gũthinĩkania, kĩrĩa kĩana kũharagania. Wĩra wothe ũrutĩte, magongona mothe ũrutĩte, Ngai aromwaguũria na arute ibuku rĩa kĩririkano. Ngai ũyũ akũririkane na Ngai agwĩke wega, nĩ tondũ kwĩ ihinda rĩkinyaga ibuku rĩa kĩririkano rĩkaguũrio. Ngai nĩ aguũrĩtie ibuku rĩa kĩririkano rĩa magongona wanaruta, rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 wanaruta, rĩa mĩhothi wanaruta. Ngai nĩ aguũrĩtie ibuku rĩa kĩririkano
kuri andu mekwamukira instantly, kuri andu mekwamukira ndagika inene na ithaa riri, kuri andu megucerithirio na ithaa rimwe, kuri andu megucerithirio na ndagika 30, no ni ukwamukira kiria giothe uhandite thiini wa ritwa ria Jesu. Kindu kia mbere kiria ingikuhoya wire Ngai ni akuhe ugima mwega wa mwiri, wamukire ugima wa mwiri, wamukire hinya na utorania wa Ngai, ucoke umathie kiugo kia Ngai, maundu macio mangi mothe ni megukiririria guka moko-ini maku. Ngai arokuririkana, Ngai arokweruhiria hinya, Ngai arokuhe thayu, Ngai uyu arokuheaga gikeno, Ngai uyu arokwihokera maundu manene. O uguo nawe mwihokagira gicunje giake gia 10, o uguo mwihokagira thigino yaku, o uguo mwihokagira minoga yaku, o uguo mwihokagira dhahabu na fedha ciaku, Ngai nake arokwihokera maundu manene. O uguo mwihokagira ithaa riaku rimwe guthikiriria kiugo kia Ngai kana ndagika ciaku 30, Ngai uyu wihokagira mathaa maya, Ngai uyu wihokagira ndagika eno, Ngai uyu wihokagira ciringi yaku, Ngai uyu nake arokwihokera. Ni ihinda riaku Ngai utwihokere indo cio thamaki waku, ni ihinda riaku muriithio ritha utwihokere utonga munene. Ithui ni tukwihokeire kwirutaniria muno kiugo-ini giaku, guthoma kiugo giaku, ni tukwihokeire meciria maitu kwihotha kigongona-ini, na ithui twaguthaitha witikire gutwihokera ugima mwega wa mwiri, witikire gutwihokera hinya wa matu-ini, anointing injeru thiini wa ritwa ria Jesu. Twaguthaitha witikire gutwihokera utonga munene ni tondu wa wira waku kiumbe. Ithui ni tukwihokeire kiria kinyinyi twi nakio, amukira magongona maitu. Ithui ni tukwihokeire minoga itu, ni tukwihokeire Ngai, ni tukwihokeire maundu manene, ni tukwihokeire hinya witu haria wakinya. Riu na ithui ni turenda kuona hinya waku ugitwerekera, ugitukinyirira, utonga waku ugitukinyirira, uria utongagirira kieha kana maithori, utorania waku ugitukinyirira, tuhotanire maundu-ini mothe na uru wothe uria turatheririo wirungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Cioho ciothe turohwo muthenya no tuko, ithui turiohore na tutingioheka thiini wa ritwa ria Jesu. Irumi turarumo tutingirumika. Ngai witu urotuteithia no tuhotanire, twetereire kwihokerwo niwe, twetereire gutongorio niwe, twetereire kumenyererwo niwe. Utorania wa Ngai witu korwo ri iguru ritu, hinya wa Ngai witu korwo ri iguru ritu. Ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe kiria gitongagirira kieha kana maithori, ndathiriria hinya wa matu-ini uria Ngai kigongona kia marekagiriria moko-ini ma andu ake. Ngai urotugitira na ugitiri wa matu-ini, Ngai urotuhitha handu tutegukinyirika ni thu, urotuhitha no tuhithe biu thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai wi Ngai tutoranirie, ni njui ni tuthugundeirwo njama njuru, ni njui twanatumirwo mikora, ni njui twanathiririo mikora, twanatumanirwo nigetha tuninwo tuhukio. No Ngai wanatugitira, wanaturuirira, Ngai wanatuhotanira, Ngai wanatunyita guoko, Ngai wanaturirikana, wanatuhotanira maundu-ini mothe. Ngai kigongona githeru, tweterera onawe tuone uria gutwihokera. Ni tui ni utwihokeire mihumu, ni tui ni utwihokeire ugima wa mwiri, ni tui ni utwihokeire gutwehereria mirimu. Ona riu no twetereire nigetha tuhote kuruta wira waku Mwathani, torio turaga muoyo twihokere maundu mangi maria megutuma wira waku thie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndahoya witikire tu guturirikana, witikire tu kuhotanira ngoro eno na meciria maya, itikira kuhotanira ngoro eno ya muthuri na mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Twihokere maundu maria Ngai kigongona kia mautwiriire twi kigongona-ini giaku. Utonga witu kuria unyititwo migwate, Jehova ni twautunyukithia moko-ini ma thu thiini wa ritwa ria Jesu. Ithui twi moko-ini maku. Tui baba witu ni mutongu, tui baba witu ni muthamaki, tui baba witu ndari kindu atari. Tutiguthie kuinamirira ngai cia Baali, tutikuhoya mihianano ati nigetha turie na tunyue, ati ona nigetha turute wira. Aca, tugukuinamirira we Ngai wa iguru, tukimenyaga gutiri Ngai ungi tawe, tukimenyaga gutiri uhoti ungi ta waku, tukimenyaga gutiri utorani ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, wi Ngai uyuirwo ni uhotani. Ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno, ni ndagutugiria muno. We uikariire giti gia tha, we uikariire giti gia utheru, we utacenjagia na utagarurukaga.
we mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, wĩ Ngai witũ, wĩ gĩkeno gitũ, wĩ thayũ witũ, wĩ mwĩhoko witũ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ikuũ cia Saitani. Premature death nĩ tũreganĩte nayo, nĩ tũreganĩte na ikuũ itarĩ nginyu, nĩ tũreganĩte na mĩrimũ, nĩ tũreganĩte na mathĩna, nĩ tũreganĩte na cioho ciothe cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai thamaka meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ mehokekete wĩra-inĩ ũyũ waku, arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10 marathime, arĩa mehokekete na mĩhothi ya kwĩyendera marathime, arĩa marutĩte magongona marĩ ruo Ngai marathime, ona arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo Ngai twarana nao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha ũtorania-inĩ waku, ndetĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 na tũramĩambĩrĩirie ira, na ndĩrakwĩra tũtikae kũmĩira kana kũmĩhũthia tondũ ĩna raini nyinyi itakinyĩte 8, nĩ tondũ no kiugo kĩa Ngai. Nĩtũrathomire thĩinĩ wa raini ya mbere na ya kerĩ, na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ wa mũrurumo wa makinya wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũhoro wa kĩguũ kĩa maĩ gĩkĩ kĩroima na mwena wa gathigathini, na ũhoro wa ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo, aciari kaingĩ na kaingĩ nĩ moragwo hinya nĩ tondũ wa ciana, nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ihĩĩ ciao, nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa airĩtu wao. Ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo rwa munĩre wa rũĩ rũkoina na ndwere cia mĩthemba yothe, mũrurumo ũkaiguĩka na njĩra cia mĩthemba yothe, aciari nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa rũciaro rwao. Magũrũ marĩa marĩ na njehu, mũrurumo ũrĩa waiguĩkire kwa Ahabu, njehu amũrwo na itĩrĩrio maguta, warĩ mũrurumo wĩna hinya mũno, na warĩ mũrurumo wĩna ũhotani mũnene mũno, tondũ nĩguo wang'aũranagia ũthamaki wa ũragani na wa ũtunyani wa mĩgũnda. Kwĩna mũrurumo ũgũka, na mũrurumo ũyũ nĩ ũkũng'aũrania ũthamaki wa ũtunyani. Mũrurumo ũyũ nĩ ũkũng'aũrania ũthamaki ũrĩa ũrathamaka wa ũmaraya. Aciari nĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ na mendia ng'ombe ciao mathomithie ciana irĩ o hau sofa set-inĩ, manyitĩte digiri ciao makĩrĩra maithori. Mũciari akorwo nĩ hinya tondũ tũgũkũ twake tũrĩa arendetio na nĩ tũthiru. Ruo rũgathiĩ rũkongerereka, nake ũyũ Jehova akoinithĩria rũĩ rũrũ rumĩte gathigathini rũke rũtherie kĩrĩa rũrenda gũtheria, na ndũkahe kũnyitĩrĩra. Ariũ na ithe witũ mũtikahe kũnyitĩrĩra,
kiria Ngai arenda guthengia ni athengie, kiria Ngai arenda kweheria ni eherie. Tondu Ngai ni Ngai. Moko ma maithe ni moritwo ni hinya, moko ma manyina ni moritwo ni hinya, ni tondu wa njiarwa ciao. Moko maku ni moritwo ni hinya, moko makwa ni moritwo ni hinya. Mbugĩrĩrio ikundu guothe ariũ na arĩa ithe witũ, no hena kĩguũ kĩa maĩ kĩroka gũtheria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werorera barabara, kurĩte mbura nene, ũrĩhataga ndoro yothe na ĩgathereria mahuti mothe. Kwĩna hinya ũkuonekana wa kĩguũ thĩinĩ ya Ngai ona bũrũri-inĩ, tondu gĩko kĩoha hanyi gĩkuona nĩ kĩingĩ, gĩko gĩa ũtunyani gĩkuona nĩ kĩingĩ. Nĩ kũrĩ na kĩguũ kĩroka na nĩ gĩgũtheria gĩko gĩkĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ kũrĩ na gĩko kĩohatanĩrĩria, no nĩ ndĩragoca Ngai na ngambararia Ngai ũyũ, tondu gĩkĩ kĩguũ gĩoka gĩtiĩtiga gĩko gĩa kũhatanĩrĩria na thutha, nĩ gĩgũthambio gĩthenge biũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Githĩ gũtirĩ na gĩko kĩa ũragani, mĩĩrĩ ya andũ ĩgateagwo rũĩ. Ũyũ Ngai nĩ ekũrekereria kĩguũ. Na roho ũyũ wa gĩkuũ nĩ ũgũka na ũthererio, na ũragani mathererio. Ciana ici igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na nĩ ũbatairio nĩ ũtheru na nĩ ũbatairio nĩ gũtungatwo? Moko ma maithe rĩ nĩ moritwo nĩ hinya rĩu. Andũ othe marorete kũnoga. Kũigua andũ atatũ ana nĩ oragana na maikĩtio rũĩ rĩ, rĩu ona ti ta kawaida, nĩ ta kawaida, nĩ tondu ũgwetereire. Andũ nĩ anogu, andũ nĩ anogu. Njũa cia mĩĩrĩ itũ irakana mĩaki. Tũraikia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha andũ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Jehova ndũkĩririkane na kĩguũ gĩkĩ gĩũke gĩtherie kĩrĩa ũrenda gũtheria. Jehova ndũgĩtũthikĩrĩrie. Maithori nĩ mathiru maitho-inĩ ma aciari. Maithori nĩ mathengete maitho-inĩ ma athuri aya na atumia aya. Njũragano ĩtarĩ na gĩtũmi, ikuũ itarĩ na gĩtũmi, ona maitho mataniarĩte rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mekumĩra? Nĩ kũrĩ na kĩguũ gĩkũrekererio nĩ mwene ũhoti, na wĩthare kĩguũ-inĩ gĩkĩ. Mwene hinya na ũhithe mũno, no hithe andũ aya mũno, no hithe kĩgongona gĩkĩ mũno, to gĩtiĩtahwo na gĩtiĩtahĩka, na gĩtigwetherwo indo ciakĩo moko-inĩ ma Kalidei. Nĩ ndarega nĩgetha hote kuga ũrĩa ndĩrenda na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Jehova we nowe ũngĩathana, wĩra ũyũ ũrũgame.
ingĩrĩhĩrwo mĩeri 2 internet ndihota gũthamaka rĩharĩ we Ngai nigetha hote kuohora kĩrĩa kĩohetwo nigetha hote kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku ingĩhoya andũ aya gĩa kũrĩa matingĩthikĩrĩria no ngĩhe gĩa kũrĩa rĩwe tondũ igogo ti thiru cia kũrehe mĩgate na nyama nĩngũhota kuuga ũrĩa ũrenda nĩngũhota kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku nguo icio ũngĩaga gũcimenyerera wagage gũcihumba riri rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ gũtuĩke ngũheo nguo nĩ arũme aya na atumia aya no nĩ mone kwaria no nĩ mone kuga ndũkareke humbwo kanua na ihaki ndeithia hota kwanĩrĩra andũ ndĩmere kwĩna kĩguũ kĩroka moko ma maitho na matirahota kwambarara marorete na igũrũ magĩthaitha Ngai nĩ ruo maru maitũ matiraturĩka Jehova tũtirahota gũturia maru nĩ ruo tũtirahota tũhũmĩte tũrĩ ahũmu kĩguũ gĩkĩ nĩ kĩroka gũthereria arĩ othe moinĩte mathani 10 ma Ngai arĩ othe matarĩ njĩra-inĩ cia Ngai moko maiti thakame nĩ megũka gũtherio na gũthererio nĩ kĩguũ gĩkĩ mathiĩ maikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno nĩ kũrĩ andũ mũrĩetha ũtongoria-inĩ mage kũrĩ andũ maretha mawabici mage mathereririo nĩ kĩguũ kĩa Jehova nĩ kaba mĩrĩ ĩno ĩroneka nĩ kaba ĩrĩa yonekire yaku na nyũmba yaku yahota kwaga Ngai we ũiguaga mathaithana ma mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi tũiguĩre tha mwene ũhoti tũiguĩre tha mwene hinya tũiguĩre tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha tũiguĩre tha njĩra ciothe iria tũkũgerera nĩ ciaku reke ikũgocithie na igũtĩithie njĩra ciothe iria tũkũgerera nĩ ciaku Ngai reke ikwambararithie tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya mũrurumo ũrĩa ũraiguĩka wa ngari no andũ magĩthiĩ kwĩgana no andũ magĩthiĩ kwĩhũra gĩthũri no andũ magĩthiĩ kwĩonania Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha Ngai ũyũ arokũhotanĩra na ahotanĩre Ngai ũyũ arogũthara na thare ariũ na arĩ a ithe witũ tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 47 raini ya 2 Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini
na kĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe, rũthike thĩ. Nĩtũrathomete, ngwenda gũkũririkania. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga, nao andũ nĩmakanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita aroiga. Tareke ngũcokerere laini ya mbere nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ, ũngĩkorwo waingĩra na ithuĩ hamwe thaa ici. Thĩinĩ wa Jeremia 47 laini ya mbere, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia, ũcio mũnabii, ĩkoniĩ Afilisti o mbere ya Firaũni atanahũra Gaza. Mũfilisti nĩ kĩndũ kĩũru tondũ nĩanyararĩte Ngai. No nĩ ihinda rĩa Mũfilisti gũthererio. Nĩ kĩguũ kiumĩte gathigathini. Nĩ ihinda rĩa roho wa Firaũni gũthererio. Na ndũkoige hui. Nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa nduma kũng'aũranio. Nĩ ihinda rĩu. Twagĩthoma laini ya gatatũ, tareke ngũcokerera rĩngĩ. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Nĩ ũkwĩrorera mũrũguo o ũrĩa roragĩrwo TV-inĩ, mwakena na mwakĩhũra rũhĩ mũkoiga gũkũ nĩ gũciara gwitũ, gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, gagĩthererio nĩ maĩ, ndũkuga nĩ gaku gwĩciarĩra, ũkuga nĩ kuonerwo. Na hĩndĩ ĩyo moko maku nĩ morĩtwo nĩ hinya, magũrũ maku nĩ mariganĩirwo nĩ gũthiĩ maru-inĩ magathaithe Ngai wa Isiraeli, wĩtĩagĩra athuri arĩa angĩ, kĩmeraga niĩ nĩ gũciara ndaciarĩte acio angĩ marĩ mataneti tũhũ. Mwanake wakwa nĩwe CS, mũirĩtu wakwa nĩ CEO. Kwĩ hĩndĩ moko maku mekũrwo nĩ hinya we mũciari ũyũ. Kwĩ hĩndĩ moko maku mekwaga ũhoti we mũciari ũyũ. Kĩguũ kiumĩte gathigathini gĩgoka kũhata wĩra wothe wa waganu, na nĩ gwaku mũciĩ kwĩna kĩhumo kĩa waganu. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Njũrĩ ũndũ ũngĩka. Rĩrĩa marĩ na hinya wagĩthomithirie. Rĩrĩa warĩ na hinya wagĩthomithirie. Rĩrĩa warĩ na hinya wagĩkire maũndũ marĩa wahotire gwĩka. No rĩrĩ, moko ma thaithi Ngai, moko ma ahoi, Ngai ũtũteithie tũtikaũrwo nĩ hinya. Ngai ũndeithie moko makwa matikorwo nĩ hinya. Hote kwambararia Ngai ũrĩa we na kũgoca Ngai ũrĩa we. Hote kũnenehia ũnene wa Ngai wakwa. Hote kũnenehia hinya wa Ngai witũ. He handũ hakinyire Paulo akĩmera, ngwenda kũndũ guothe athuri mambe mahoithagie, moete moko matheru na igũrũ. Tondũ wa ruo rũrĩa agereire thĩinĩ wa ruo, na akĩona arũme arĩa nao nĩ arũme agima, nĩ arũme matahana andũ aka. Ndagũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ menyitaga njohero ta aka mekũrũmwo, onao makoiga mbũgũ kiugo. Akĩrora akĩona ndirĩ na arũme agĩthemba kĩu haha, akiuga ndamũthaitha, arũme ambarariai moko manyu na igũrũ mũthaithe Ngai.
moko matheru, moko mataitĩte thakame, moko matekĩte maũndũ ma waganu. Nekagwo ũguo na aragi ũguo nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Ũguo rĩ, moko manyu no mekũrwo nĩ hinya. Tondũ nĩ kuona ũcio nĩ mũriũ wakwa, nĩ athererio nĩ kĩguũ. Tondũ nĩ ũmwe wa gũcaina document andũ manino, egũthererio wĩroreire TV ũguo. Mũigue na mũnyite, mũigue na mũtaũkwo. Ngai aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩake gĩtheru tha. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũririkana. Ngai nĩ amũkagĩra magongona ma mũndũrũme wĩna moko matheru narua mũno, igongona. Ngai nĩ arĩa amũkagĩra. Kĩguũ gĩkĩ kĩroka, kĩguũ gĩkĩ kĩroka, mũiyũro ũyũ ũroka, ũroka gũtheria. Nĩ ũroka gũtheria. Mũthamaki wa thamaki nĩ mũnogu nĩ thakame ĩitĩtwo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Itũra rĩkanunga, bũrũri ũkanunga, mĩciĩ ĩkanunga, mũrukĩ wa thakame nĩ ũkinyĩrĩire Jehova Ngai. Igũrũ nĩ rĩkũrekereria mbura ya gũtheria mũrukĩ ũcio thenge. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Moko nĩ morĩtwo nĩ hinya ma maithe. Ona moko marĩa mangĩambarara na igũrũ marorete na kũrĩ Ngai rĩ, no mambararirie njohi cia ũndũire, no mambararirie inya cia njohi cia ũndũire. Na macio timo magongona marĩa kana moko marĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai mathĩnjĩre Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko maku wĩ mũndũrũme nĩkĩ manyitĩte? Mangĩambarario na igũrũ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ egũkenio nĩ moko macio. Aririkana guoko kwa mũriũ kwahũrirwo mĩcumarĩ. Magũrũ maku mũtumia no mahote gũturia maru mathaithane, kana ũturagia maru ũgĩkuruma ũkĩiga mĩano rungu rwa itanda. Rũciaro rwitũ Ngai arorũiguĩrĩra tha. Rũciaro rwitũ Ngai arorũririkana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kana, Jeremia 47 laini ya kana, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe magatahwo
na ateithia othe aria matigarite Turo na Sidoni mang'urio. Niundu Jehova niagataha Afilisti oro andu aria matigarite hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene kũu Kafitori. Mwene hinya na mwene ũhoti arotũiguĩrĩra tha. Tene tondu ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe megũtahwo, matahwo mathengio, matagũikio na kũu iria-inĩ thĩinĩ morĩre. Na arĩa othe matigarĩte ateithia Turo na Sidoni mang'urio nĩ Jehova, tondu niwe ũroka gũtaha Afilisti, niwe ũroka gũtheria gĩikaro. Ona andũ arĩa matigarĩte kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia Kafitori, kũrĩa ikeno-inĩ cia iria rĩrĩa inene, kũrĩa raha-inĩ, Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rwakuo nĩ mũthĩni ihinda inene. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rwakuo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene ihinda inene. Anene a Kafitori no maratũhatĩrĩria. Anene a Turo na Sidoni no maratũhatĩrĩria. Afilisti no maratũhatĩrĩria. Ruo rũrũ nĩ rwakuo nĩ mũthĩni ihinda inene Ngai. Mwana wa mũthĩni nowe ũrarutwo magongona. Mwana wa mũthĩni nowe ũrathinĩkanio. Nowe ũroragwo. Mwana wa mũthĩni nowe ũrathira. Nowe ũtarĩ wĩra. Ngai ũka na kĩguũ gĩaku wĩgocithie. Gĩkĩ kĩguũ Mwathani ũrorete kũrekereria. Tũteithie. Tutikae kũnyitĩrĩra ũhoi wa mĩhianano. Tutikae kũnyitĩrĩra ũitangi wa thakame. Tutikae kũnyitĩrĩra waganu. Mwathani Ngai witũ ũrotwarana na ithuĩ tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Angĩkorwo nĩ ihinda ũkinyĩtie rĩa gũtahithia Afilisti aya, matahithie. Angĩkorwo nĩ ihinda ũkinyĩtie ona arĩa matigarĩrĩire tũtũũra-inĩ tũu twa Turo na Sidoni, na nĩ kĩguũ gĩaku kĩerekeire gũka Ngai, hotanĩra thĩni aku, hotanĩra andũ arĩa athingu, hotanĩra andũ aku Ngai, hotanĩra kĩgongona gĩaku. Angĩkorwo arĩa marĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa beach-inĩ, kũrĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩa Kafitori, kũu raha itigarĩire, Ngai thengia. Tondũ kũu raha itigarĩire no kuo waganu ũrĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Gĩkĩ kĩguũ kiumĩte gathigathini nĩ gĩgũka gũtheria ũitangi wa thakame. Nĩ gĩgũka gũtheria ũragani. Nĩ gĩgũka gũtheria ũhahami na ũtunyani. Werekerio na kũu ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Na Ngai atũhithe mũno na atũthare mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ kĩguũ gĩkĩ na mũiyũro ũyũ.
Mũiyũro ũyũ nĩ mũnene. No kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, atĩ moko ma maithe nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya, maithe ma ciana ona ritho rĩao rĩtirahota kwĩhũgũra, maikie ritho na thutha. Maithe ma ciana nĩ tondũ wa ruo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩhota gũikia ritho na thutha, wone mũrũgu ũrĩa wendirie ng'ombe ũthomithie nĩwe ũroragana, ũrĩa wahakanĩrĩire atuĩke mũtirĩrĩri bũrũri nĩwe ũraratha andũ na akagĩa ngumo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo ndũngĩhota gũikia ritho na thutha. Waririkana thakame ĩraitwo nĩ mũrũgu, moko maku makorwo nĩ hinya, na moko morwo nĩ hinya rĩrĩa ũkũrire. Ndihota kũhũgũka ũguo na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, nĩ tondũ ritho rĩaku no rĩkuona mbugĩrĩrio, na rĩo nĩ mwarĩguo nĩwe ũrũgamĩte ũguo na bastora akĩrotha ciana cia airĩtu. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ona ũkũgeria kuga kana kwaria kũreme, ona wetana gũtirĩ ũgũkũigua. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Warũthĩrĩria ũguo kona mwarĩguo nĩwe ũragaya kanitha, nĩwe ũragaya kanitha wa Ngai, kana mũrũguo nĩwe ũragaya kanitha wa Ngai, moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Nĩwe ũrathatia kĩgongona kĩa Ngai, moko maku makorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Waikia maitho na thutha harĩ kĩrĩa ũrona, gĩ gwaku mũciĩ, gĩa kĩhumo gĩaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Waikia ritho na thutha ũguo kona mũrũguo nĩwe ũrarikurutia arũme ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, moko maku nĩ mekwaga hinya. Ũrĩa nĩ ng'ania kana no? Atĩ nĩ kĩeka? Nĩwe mũnene wa ihiko cia arũme kwa arũme Kenya. Ona tiga Trump arathanire rĩ, angĩrĩ mũndũ very senior. Moko makorwo nĩ hinya. Ũkarũthĩrĩria ũguo wĩ mũciari, ũkona mũirĩtu waku nĩwe wĩ TikTok-inĩ, nĩwe ũronania nyondo ciothe ũrĩa cinagio. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nĩ ũrĩa nduĩte maitũ kana nĩ ũrĩa nduĩte mũthoniwa? Nginya maitho makaga kuona. Na hĩndĩ ĩyo na followers aingĩ. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nake nĩ mwarĩ wakwa ũrĩa nduĩte mwarĩ wa maitũ. Nĩwe ũrehiũrĩria andũ na gũkũ thutha TikTok-inĩ. Moko maku makorwo nĩ hinya. Ona no marorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mawaganu ma ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ũgĩka maitho ũguo wĩ mũciari. Atĩ baba, toka tũkuonie Jane witũ. Taina. Nĩkĩ aroiga? Waririkana nĩ kagombe wendirie, na hinya ũcio nĩ ũthirire, ona gatirĩ karacoka. No nĩwe wa mũraini wa mbere
gukorwo ari hoi-ini wa mihianano, gukorwo ari Mũfilisti kunyururia Ngai, moko maku makorwo ni hinya. Bwana asifiwe sana. Kana mureciria andu aria muonaga mitandao-ini ti ciana cia andu? Ureciria angĩ mathomithĩtio na ngũrũndi, mathomithĩtio na mathĩna. Ukani tucire ona haria mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no amatherie na amatherie cua. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Ngai witũ arotũteithia, tondu naruo rũĩ rwa thakame no rũratherera. Neno thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrathambia mũndũ wothe wĩrirĩirie gũthambio nĩyo, atigana na mawĩhia na mawaganu make, nĩgetha ona maithe maitũ matige kũrwo nĩ hinya moko, manyina maitũ matige kũrwo nĩ hinya moko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia. Kwĩ mĩrango ĩngĩ ĩhingũragwo nĩ ndamathia, ukamenyekana nawe ũgatiga mũthuri guo, ukamenyekana nawe ũgatiga mũkaguo, ukamenyekana ciana igakana maithe. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũteithia na arotũririkana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũrũ-rĩ nĩ rũgano-ĩ na nĩ ta ndeto ndĩramũhe. Hihi no rũthikĩrĩrio-ĩ, rwage gũkinyanĩria ithimi cia ng'ano. Ona no rũthikĩrĩrio-ĩ, rwage gũkinyanĩria ithimi cia ũhoro. No na githĩ ndwakĩigua? Nĩwe ũkũmenya ũkũrwĩkĩra ha rũgano kana ha ndeto. Nĩwe ũkũmenya ũkũrwĩkĩra ha ũrutani kana no kwaria ku. Kana no kwaria tu. Tareke ngũcokerere laini ĩyo ya gatatũ nĩgetha ũhingũke maitho. Tondu wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio-rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao. Maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Tondu rarũthĩrĩria ũguo TV-inĩ, mutandao-inĩ, ũkona nĩ mwarĩguo waimĩra, ũkona nĩ mũrũguo waimĩra. Na agakwĩra baba gũkũ nĩ gwetha, gũkũ baba nĩ gũcaria. Ĩno thĩ kũmathia. Tũmathagia nginya na maũndũ ma ũrathoni. Na ciugo ingĩ ona iragwetwo ũrĩa ona baba wanyu ndarĩ acigweta. Ona mamu wanyu, ona arigaga kaĩ ũcio-ĩ. Mamu wanyu arigaga kaĩ ũyũ ũguo. Bwana asifiwe sana. To mũciari ndũĩ atuaga mwana no mwana.
Uguo thikiriria kaigua maundu macio ma mwana wakwa ndikwenda kumaigua. Nginya moko make makorwo ni hinya. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Ezekieli tondu rĩo tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩrĩarĩtie ũhoro wa kũrĩa nyama cia arĩ anyu na ariũ anyu, mũcirĩte na mũkahũna, mũgaciĩhumba na mũkehaka maguta, rĩu ona nĩcio mũratwarithia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gakari kau ũragũrĩirwo nĩ mwarĩguo, kwĩ mũtumia ũracaya handũ, kana kwĩ mũndũ ũroragirwo handũ nĩ mũrũguo, nĩgetha kũgũrĩra gapikapu ga gũkua thara wa ng'ombe. Ũguo rĩrĩa ũragata ũguo gakari kau, ũkamenya nĩ kĩongo kĩa mũndũ kĩagatirwo ũguo, ũkamenya nĩ mũgũnda wa mũndũ watunyanĩrwo na akĩũragwo, tondũ ndũĩ mũrũguo nĩ atuĩkire mũragani. Na rĩrĩa oka screen nĩ ũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo nĩ kĩgenyo. Mwana ũyũ ndĩmũthomithĩtie na thĩna mĩaka mĩingĩ, no rĩrĩ ritho rĩtikũhota kwĩhũgũra na thutha, ona moko matikũhota kwambarara hĩndĩ ĩngĩ, nĩmekũrwo nĩ hinya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũgwĩthurĩra harĩa ũkwenda kũiga ndeto ĩno. Wenda kũmĩtua nĩ ng'ano mĩtue, wenda kũmĩtua nĩ ũrathi mĩtue, wĩna rũtha. Wenda kũmĩtua nĩ mbara ũmĩtue, wenda kũmĩtua nĩ ũrutani ũmĩtue, no nĩ waigua. Wenda kũmĩtua nĩ ũiru ũmĩtue, no nĩ waigua. Ona ĩno yakwa nĩ content. I'm a content creator. Ndĩkĩmũhunjagĩria. No menyererai andũ aitũ, tũtikaime nja ya ũhoro mũno na maũndũ ma ũrathoni. Tũtikae kũgekwo nĩ Ngai itũ ya kerĩ. Tondũ mũciari angĩona ũrĩa ũrebehave, oige mbu nĩ kĩrumi, orie kĩũria nĩ kĩrumi. Nĩ mwaigua aria baba, kaĩ mũmakire? Arahũkai, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 5. Ta thikĩrĩria ũigue. Andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara, nakuo kũu Asikeloni gũgakirio ngiria, o kũu gũtigarĩte andũ gĩtuamba-inĩ gĩakuo. Mũgũtũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ, mũgũtũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ. Tarĩu ingĩenda kwambĩrĩria kũact kĩũndũ funny, gũtuĩke atĩ nĩ twanjia kũact na producer ũyũ wakwa na ngamũhitha thakame-inĩ ya gatũrũme, ingĩmwĩra nĩgetha andũ moke rĩ, reke twetume ihara we njwo mwena ũyũ mũhũkũ na niĩ nyenjwo mwena ũyũ, tũmoimĩrĩre tũmere wa Bwana asifiwe sana. Mwĩtumĩte ihara cia maũndũ maingĩ mũno. Kana njuke taruta rũciũ kana ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ngĩũka show ya Jambo Radio,
tukenyenjetwo haho getuma kihara tene gutisa na ngaikara uguo muone ni kumakia murehia mire yanyu nike murenogia nike tani uri andu aria macoretwo tatu haha na haha na kirato sleeveless to ni mehirie mwiri na ni marenda muone gucora tatu ni ruo gucora tatu ni ruo na kuruta no ruo na icoragwo na micini itu tukihunjagia andu a Ngai ni muranyita warora uguo uyu ni murio wakwa ni acorwo tatu uyu ni mwari wakwa ni amicorwo moko makwa makorwo ni hinya na riu uhoro wa tatu ugathenga mucii wa ndingihunjia tondu yambiriria gucorwo gwakwa mwathani Ngai toro tuigwirira tha moko makorwo ni hinya Ngai witu ni aritha ariu na ari ithe witu tigai gwituma ihara tigai kwinogia na maundu maingi tigai kuhana andu a Gaza Samusoni agikuruka Gaza esiragia Delila ni murata ndamenyete Delila ti murata akorwo maitho akimenya ti murata hinya wothe wari na Samusoni waheanitwo kuma kuri ithe witu no Samusoni ndaturaga menyete ugekirwo kihara kia maitho gukurwo tondu ni uikurukire Gaza kuria miri igemagio kuria ndibei njegeri ya gutega iheo cia Ngai uri uri hinya andu Ngai mutiga ikuruke Gaza Bwana asifiwe sana ari anyu nimetumite ihara airetu anyu anake anyu no mecorete matatu moko maguru ciero haleluya warora uguo Ngai arotuteithia moko maku makorwo ni hinya matura mothe makuria Sikironi magakirio ngiria gutire mundu uraria hakuna mtu anaongea ugakirio ki tondu kugaga ni ukuga ndi mutungatiri munene wa kanitha wa Theophilus baba wa kiroho no gwaku mucie kuria Sikironi warora mwari guo ugakirio ngiria tametwo rori ukitio guo rori cia tene cia thurire citiakoragwo cie cigicagi baba itu ni atemaga rori ari mutheru muno my dad ari andu very smart extremely smart mami witu na niwe wari gathina tondu ari gathina kariho atemaga rori uguo Sirivira temu no rori icio goko igoko nacoke karikira hana tatu
Acerwo nginya mbutu. Warora ona ukugaga wi muthinjiri Ngai, ona idurume ya Ngai iria thengagia mehia makiri ndiwehugura na thutha wana muruguo karigwo riwina no iguthengia mehia na andu aya mekwambiriria kuga ni uremetwo ni gwatha gwaku. Haleluya. Ende turanyitanira andu a Ngai kana ni mukomire? Uthie kuga Jehova ro murathimira ciana. Jehova aro mwarigua goka na gakuo ka miniskirt acorete gitatu kinene ha kero-ini na toni arenda gikioneke ri murendeke ate wamuona moko makanoga riu agicenjia kihunjio gia tatu ukoiga tuturagio ni tha cia Ngai na kihunjio kia muhunjia kia na cenjio ni family yake ni ugwati no urugamire muno tareke ngwire kihunjio kingicenjio ni family yaku na mitugo miuru ni kuroragwo ni hinya ungiaga kuimenya wi muriithi na wi muthinjiri Ngai no utebebie kanitha wa Ngai ni family ndikareka ngoithie kibera ndikareka ngoithie kanitha wa Ngai no ka telephone mugwetha ona meyeja ihara I don't care. Yes. Wathie kuhoya niwe asha wanengerwo mutumia wi hau urenda deliverance ukona na kairitu gaku gokite na kenda ga refresh na kanyondo haho gagacoro gatatu I love kapiyageni itidon kautorito tatu tu asa no na niyo durito ni mutungatiri moko makorwo ni hinya. Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ti kwenda ti kũremwo mũremetwo nĩ kũrera ti gũciara mũciarĩte ũru twĩ mahinda-inĩ macio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na nĩkĩo njĩraga mũndũ tiga kuorota ciana ciene ukihura muiritu wene tena muthuri wene aborore muruguo kani acorete tatu aborore mwariguo kani acorete tatu na macio no mehia ukirota muthuri guo ukirota mukaguo aborore mawathe maria megwaku mucie riu ni gusupport tatu. Bwana asifiwe sana. Aborore urore wone nginya na muka wa muruguo acoretwo gitatu kinene ha mugongo na kangĩ kaha na no tatu ni tatu ama ni aje watu guyas ariũ na arĩ a ithe witũ ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega ona ciana cia ngenge mwĩna thayũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Rĩu tũrĩambaga kũrora rĩrĩ tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ciana citũ ũrĩa ihana tũkiuga rehe ciana tũhoere ciana rĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe kende mũheage rũgano twakomborete kũu njatha-inĩ Ngai akĩministra ndĩ kĩgongona-inĩ atĩtĩra ĩtandũ aya ũmarathime na nyũmba ũmere atore marĩ mũkomboro-inĩ rĩ nĩmegwaka nyũmba na Ngai nĩekũmahe mĩgũnda yao make ngĩmeta
atumia ri mariganetie makite ku pike ni mageithanirio ayahunjia magatuonio horo aratwitaga tuhoere nyumba na ithuĩ nĩ twakĩte we nĩwe ũtakĩte. Bwana asifiwe sana. Onawe mũhunjia gũkĩhĩngĩcwo nĩ mũgambo ũcio kana ti Ngai ũkwarĩtie. Bwana asifiwe sana. Anga tũremba kũrora tũmaũndũ tũrĩa twĩkuo. Ũkĩmenya ũrathiĩ kũrutana ũhoro wa taturi ũkamba kũmenya kana ĩ gwaku. Ukimenya ũrathiĩ kũrutana ũhoro wa kwenja iharari, maũndũ maya me Gaza, Mwathani arogocwo. Asikironi ĩrakirio nĩ Gaza, Asikeroni ĩrakirio nĩ Gaza ki. Tuonane thake thaa 10:30 tondũ nitũgũnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩtũkwarangia. Nĩkĩo ndĩrakũrire ndũkae kũira ibuku rĩu rĩa Jeremia 47 wĩcirie atĩ nĩ raini nyinyi nĩ kiugo kĩa Ngai kĩna ũritũ mũno. Ndĩrakwĩra hau hena ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na mũtigaikũrũke Gaza gũthiĩ kwenjwo ihara kana gwĩtemenga mĩĩrĩ yanyu. Na ciana cianyu iria icoretwo matatu mũcihoere mũno, tondũ maingĩragio maroho matararĩ namo. Amen. Nĩtũgũcira, nĩtũkwaria, nĩtũkũhoya, nĩtũkũinĩra Ngai ũyũ nyĩmbo tondũ nĩ Ngai. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Nĩndĩmwendete na mũgitĩrwo nĩ Ngai. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.